Yo, it's a boy. Wĩ mwega mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Mĩaki na Mĩmbi TV. Ngwĩraga nĩho mũciĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Muigai wa Njoroge nĩ athuthurĩtwo na ciugo njega cia wendo na cia kũmũhehenja ngoro nĩ mũtumia wake wa kerĩ, akĩmwandĩkĩra ndũmĩrĩri ĩihũrĩte emoji cia wendo, akĩmwĩtaga mũthamaki wake, amwĩrĩte akũmwenda ũmũthĩ ona gũkĩra ũrĩa amwendete ira. Ngoro yake amũhete yothe na ndangĩmĩgayania maita merĩ ta ũrĩa ngũgũthomera na Gĩthũngũ augire. Augĩte ũũ, "From friends to lovers to soulmate, our journey has been beautiful and always loving, facing all high and low together. The bond has only become more strong. We had our share of argument and fight, but we said sorry with you, baby, my side. I can face anything. Adversity, you give strength to go fearlessly. You don't know what you mean to me. A mentor, a guide, a teacher, and my biggest cheerleader who support my career. You were my warmest blanket on the coldest night, my knight and shining armor in every night." No ndũmĩrĩri nini ĩrĩa akĩmwandĩkĩire nĩ mũtumia wake wa kerĩ kana wa mbũri. Tũtirikana no tũkĩmwĩta wa mbũri tondũ hakĩrĩ na ũrĩa wa mbere, no reke tũmwĩte wa mbũri tondũ nĩ akĩendete. Rĩu mawoni ma andũ nĩ ngũrani ũguo tũrona ta Shiko Ricious amwĩrĩte, "Happy birthday, Njeri, and happy birthday to Nyaga Show." Ndikĩũĩ kana mũtumia wa mbere na wa kerĩ agĩtagwo Njeri, tondũ ndĩrona haha makiuga aretwo Njeri, na wa mbere tũkĩũĩ etagwo Njeri bado. Hena ũngĩ haha arakĩmwĩra atĩrĩrĩ, "Happiest birthday, Njeri wa Muigai wa Njoroge. We love you so much, mama." No mawoni ngũrani kumana kwĩ ma fans arĩa magĩkenereire gũpostwo gwake nĩ Muigai wa Njoroge. Woni waku nĩ ũrĩkũ kumana na video ĩno? Comment hau thĩ, tuĩka wa gũshare hamwe na gũsubscribe Mĩaki na Mĩmbi TV. O ihinda rĩngĩ, nĩ tũmagara.